Orere bururi uthiete na mbere kurituha ciana gukorwo igikua na gukorwo gugicinwo mathukuru. Kiuria kinene ni giki, hihi ni aciari kana ni kanitha ifilite? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha ni turagwita nigetha tunyitanire mahoya-inĩ maitu ma mweri tukihoera mathukuru maitu. Igongona riri rigakorwo tariki 3 mweri-inĩ wa Mugwanja kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus, tugitongorio ni our Archbishop Dr. John Githiri. Ni ugoka nigetha tunyitanire kuhoera mathukuru na turugamie ikuo cia ciana. Ndukanatire. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatunyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Kia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akirekwo mũtwe. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ
akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ ngamenya ti kwagĩrĩra gwakwa ona ti hinya wakwa na ngamenya ona ti kũhĩga na ti kĩ nĩ hinya tu na ũhoti wa Ngai ngahoya tu Ngai anjiguĩrĩre tha athambie na atherie na andĩkĩre mawĩhia na mawaganu makwa tondũ ndĩ mũndũ na nĩwe wanyũmbire akĩngũmbania na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Ngai ũyũ anjiguĩrĩre tha na Ngai ũyũ akũiguĩrĩre tha onawe wĩ mũthuri wĩ mũtumia na mwanake na mũirĩtu ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na niĩ njiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai njoherwo tu mawĩhia na mawaganu makwa tondũ Ngai nĩ mwaki ũcinanaga wĩ harĩa ũrĩ wĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Ngai witũ amũhe thayũ na amũhe gĩkeno arĩa tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwainĩ arĩa Ngai etĩkĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa Ngai etĩkĩrĩte makorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma hwainĩ na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane na hinya wa Ngai wonekane na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno nĩndakena nĩ tondũ wa Ngai onawe gũkwĩhokera ihinda rĩrĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia na wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu ona mwana mũnyinyi ona niĩ ngehokerwo ihinda rĩrĩ nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na tũtinahota kũingĩra Jambo Radio torĩa tũroigĩte no tũgũgĩthondeka maũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na no nyende twambĩrĩrie mahoya maitũ na ũmũthĩ tũrenda Ngai atwĩkĩre hinya mohũthũ-inĩ maitũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndoragwo nĩ hinya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũhotani
Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndahotagwo nĩ mbara. No ithuĩ nĩtũkoragwo na mohũthũ matiganĩte. Mĩrĩ ĩno itũ nĩkoragwo ĩ very weak. Meciria maitũ nĩmakoragwo me very weak. Nĩmĩ citũ nĩiterethaga ikaria rĩngĩ ũrĩa itekũbangĩte kwaria. Meciria maitũ maka overthink mũno, na ngoro citũ igatua cira, na tũgakorwo twĩna insecurity ya mũtũrĩre. Mohũthũ maitũ mothe marĩa tũkoretwo namo, tũkahoya Ngai witũ atwĩkĩre hinya na atũiguĩrĩre tha, na Ngai nĩegũtũhotanĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna ingĩenda tũhutie mũno. Ũhoro wa overthinking, ĩyo nĩ weakness. Ũhoro wa insecurity, ĩyo nĩ weakness. Na ũhoro wa gũtua cira ũndũ ũtarĩ ho, ona ĩyo no weakness. Weakness citũ ciothe rĩ, Ngai nĩaciũĩ. Nĩ kũrĩ andũ me weakness ya ũhoi wa mĩhianano, kũrĩ andũ me weakness ya ũmaraya na ũtharia, atĩ ona mũndũrũme no aramwĩrirĩria, ona mũirĩtu no aramwĩrirĩria, na icio ciothe nĩ weakness. Ũguo tũgathaitha Ngai nĩgetha atwĩkĩre hinya, na nĩgetha tũhote kũ overcome weakness citũ ũtungata-inĩ wake. Nĩ Ngai ũtũmaga andũ matorie, na nĩ Ngai ũtũmaga andũ mahotane, na nĩ Ngai ũtũmaga andũ magĩe na hinya, na nĩ Ngai ũtũmaga andũ momĩrĩrie. Tũngiuga tũtirĩ na ũhũthũ wa maũndũ, no ta tugĩte tũtirĩ na mehia. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩiniĩ witũ. Ũguo ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgetĩkia hamwe, na tũgetĩkanĩria na tũkanyitanĩra hamwe, twĩre Ngai atwĩkĩre hinya area-inĩ citũ ciothe cia mohũthũ maitũ. Nĩ kũrĩ area njũru mũno ya kwaria mũno, na nĩ area nayo ĩkoragwo ĩrĩ weakness nene mũno, kwaria mũno, na ũndũ ũcio naguo no ũhũthũ, na nĩtũbatiĩ nĩ gũthiĩ ikinya gwa ikinya, nĩgetha tũhoe Ngai atwĩkĩre hinya area-inĩ citũ ciothe cia mohũthũ maitũ. Lord, please strengthen me in every area of my weakness. Ngai njĩkĩra hinya, Ngai njĩkĩrwo he ũhoti, Ngai hotanĩra. Kũrĩa nyunagĩrwo thimo, Ngai nĩwe ũkũrũgama. Kũrĩa njorotagĩrwo, Ngai nĩwe ũkuonekana. Kĩrĩa njukagĩrwo, Ngai nĩwe ũkũrũgama na nĩwe ũkuonekana, tondũ nĩ wĩra wa moko maku ũcukagĩrwo wathe-inĩ ũcio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngenda gũkwĩra tũingĩre nawe hamwe, tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, Ngai atwĩkĩre hinya ũhũthũ-inĩ witũ na wonja-inĩ witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40, na ngwenda twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 27 nginya tũrĩkie. Mwathani aromũrathima. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Ndererwo volume iko chini kidogo, ngwĩciria nĩ ndaihĩrĩirie mic. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete, rĩu nĩ yambatĩra na haha nĩ yanyonia nĩ yambatĩra, na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake, na nĩ kiugo kĩna hinya wa Ngai na kĩna ũhoti wa Ngai, na ngwĩciria rĩu volume nĩ njega, no ngũhope hatirĩ kiugo na kĩmwe kĩa mũrĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndoiga nĩ thĩinĩ wa Isaia 40 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 27. Ngwĩciria nĩ mwaiganĩra. Nĩ ndona Stella Eunice na Wambui akiuga arĩ kũrĩa Spain, akiuga volume ĩ thĩ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra rĩu nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ithuĩ Ngai athurĩte, nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte, na tũtithurĩtwo nĩ tondũ tũrĩega. Yes, iko sawa sasa. Tũtithurĩtwo nĩ tondũ tũrĩega, tũthurĩtwo na mohũthũ maitũ, tũthurĩtwo tũrĩ o ũguo tũrĩ, no Ngai nĩ egũtwĩkĩra hinya mohũthũ-inĩ maitũ. Na ndũkanoige wĩ mwega wĩ, ndũkanoige wĩ mũthingu wĩ, tondũ na Jesũ oigire we ti mwega, akiuga Ngai ithe nĩwe mwega.
akiuga ti mutheru, akiuga ũrĩa mutheru nĩ ũrĩa ũmũtũmĩte. Mwathani arotũrathima mũno, na nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo hinya witũ, na nĩkĩo torania witũ, na nĩkĩo wĩhokeku witũ. Ũngĩona wĩ mũndũ mwega mũno, we hatirĩ, tondũ maandĩko ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie moigaga, rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩ kũrĩ mehia matonekaga na igũrũ, makoragwo me mana thĩinĩ, na macio Ngai witũ onamo nĩ aroraga, tondũ erire Samueli ndatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ athuthuragia ngoro, nĩ athuthuragia maroho, akamenya ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩtariĩ na ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩhana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũru mũingĩ mũno wa ngoro na ndũthiraga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũiru mũno na ndonanagia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo arĩ muohi mũno no ndonekaga. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mawathe maitũ mothe rĩ, rekei tũthaithe Ngai atwĩkĩre hinya. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra wathe waku hinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra wonje waku hinya. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩkĩra wonje wakwa hinya nĩ Ngai. Kũnjohera, kũnguo ũguo ndariĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũiguaga mathaithana, nĩ Ngai ũiguaga mahoya. Na tũtikinyanĩrĩtie ithimi ona cia kũhota gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai. Tũteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai agatũthaithanĩrĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agatũthaithanĩrĩra. Na maũndũ mothe makagacĩra nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrĩ na wathe waku, nĩ ũrĩ na weakness yaku. Na weakness yaku ndwendaga yorotwo. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahithaga ta weakness yake, tondũ nĩ ma. Weakness yakwa nĩ ma, ũguo mwĩragwo weakness yakwa, ũguo nĩguo. Ũguo wĩragwo weakness ya mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũguo nĩguo. No ndetĩkagĩra. Na kũrega ndũkona Ngai. Kũrega ndũrĩ ũiru ndũkona Ngai. Kũrega ndũrĩ njuko ndũkona Ngai. Tondũ nĩũĩ nĩyo weakness yaku. Na tondũ Ngai ũrĩa tũrahoya muoyo, nĩ tũhoei Ngai atwĩkĩre hinya ũhũthũ-inĩ witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe ũĩ area yaku ya weakness, we nĩwe ũĩ area yaku ya ũhũthũ waku, na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai atũiguĩrĩre tha tu. Ngai atwĩkĩre hinya wonje-inĩ witũ. Ngai atwĩkĩre hinya ũhũthũ-inĩ witũ. Nĩgetha ũhũthũ ũyũ ũtuĩke strong, ũtuĩke hinya, ũtuĩke ũtorania, gũtuĩke mwĩrĩ ũyũ nĩ watoria thĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ watoria ũhũthũ waguo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ watoria ndamathia ya wonje waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ ũhũthũ-inĩ witũ twaga kũthaithanĩrĩra Ngai tũtikona Ngai. Niĩ wendi wakwa nĩ tũkona Ngai, nĩ ngona Ngai na ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. No ũhũthũ-inĩ wakwa no njũranwo na Ngai, tondũ ũhũthũ-inĩ wakwa nĩho nyunagĩra maathani 10 ma Ngai, marĩa njĩrĩtwo nũmĩrĩre na marĩa njĩrĩtwo ndĩe. Ũhũthũ-inĩ wakwa nĩho ngoraga nĩhĩtĩirie Ngai. Onawe ũhũthũ-inĩ waku no gũkorwo ndũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ akĩrwo ũhũthũ wake. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta mũndũ akĩrwo na we wĩ ũhinga na nĩguo arĩ. Aiguaga akĩrarakwo mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ akĩrwo we wĩ ũiru, ũhũthũ wa ũiru. Aiguaga akĩrarakwo mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũno mũndũ akĩrwo we wĩ gĩtharia, we wĩ mũmaraya. Ũndũ ũcio wambũrũrũkaga meciria-inĩ ma mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩrĩa kĩragwo we wĩ mũragani we, kana we wĩ mũrogi. Ngai witũ arotũteithia. Gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta mũndũ ũkĩrwo we wĩ diviner we, roho waku nĩ wa divination ti wa Ngai. Ũndũ ũcio mũndũ ambũrũrũkaga akaigua tegũthira. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno.
gutire kindu kiruo kuorota ta wonja wa mundu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai atwehererie mawonja maya. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai atwehererie ũhũthũ ũyũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai atwehererie meciria mathũku. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai atwehererie roho wa maheni. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gĩturaga mũndũ to kĩra mũndũ ma ũkamana we wĩ maheni mũno we. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũndũ mũno. No ũturaga mũndũ nĩkĩ? Tondũ ma nĩ ũturaga. Ndiũĩ kana nĩ wa understand harĩa tũrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũhũthũ waku nĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? We wonja waku nĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Weakness yaku nĩ ĩrĩkũ ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Na tondũ twĩrĩtwo tũthiĩ tũgĩkĩranaga hinya na tũkĩomanagĩria rũgendo-inĩ rĩ, ũkwenda tũmanĩrĩrie atĩa mwena-inĩ waku? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu, ũhoro wario ũrĩa ũtari na ũrĩa ũhana, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ithuĩ tũtingĩũhĩga, tũtingĩmenya gũkĩra Roho Mũtheru. Ngai athuthuragia ngoro. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ndĩramwĩra na kanua no akorwo ciĩko tiguo. Ngoro ĩiyũrĩte ũiru, na nĩ kũrĩ roho wa ũiru umĩraga. Na ngwĩraga ndũrona ũiru mũũru ta wa mũthuri na mũtumia, kana ta wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ kũrĩ ũiru mũũru wa mũtumia akĩiguĩrĩra mũthuri wake ũiru, wa mũthuri akĩiguĩrĩra mũtumia wake ũiru. Na rĩngĩ ti ũiru wa wendo, nĩ ũiru wa iheo iria Ngai aheanaga. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩ weakness. Nĩ harĩ weakness ĩngĩ ngwenda kũhutia tũkĩingĩra mahoya-inĩ na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Weakness ya overthink. Ĩyo nĩ weakness. Overthinking nĩ weakness, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Nayo nĩ ĩrĩte mĩciĩ. Ĩrĩte mĩciĩ ũguo tau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O wona mũndũ mena mũndũ mwĩciragia ũru, tondũ roho waku nĩ wa occupyire waganu. Meciria maku nĩ ma occupyire waganu. Meciria maku wĩciragia waganu. Ndwĩciragia ũhoro wa Roho Mũtheru. Ndwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Wona mũthuri na mũtumia marũgamĩte harĩa magĩcia kiugo kĩa Ngai, wĩciragia no kwendana mangĩendana. Tondũ wĩna roho wa ũmaraya thĩinĩ waku, wĩna roho wa ũtharia thĩinĩ waku, wĩna roho ũtarĩ mwega thĩinĩ waku ũtagocithagia Ngai. Wakora mũthuri waku akĩaria na mũirĩtu wa wĩra, ũgeciria no waganu mareka, na kana no waganu mararia. Tondũ we meciria maku nĩ mathũku. Meciria gũthũka na ngoro gũthũka ĩrehage ũhoro mũritũ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ũhoro wa overthink. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ nĩ ndaimono. Neno nĩ ĩhũthĩkaga mũno gatagatĩ-inĩ ka relationship. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa overthink, andũ maka overthink. Ĩyo nĩ weakness. Na nĩ weakness ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, tondũ ũkoraga mũndũ akĩ-express, ona ngũmwĩraga ngũrĩre data tondũ niĩ rĩ, ndiuma na *144#. Ũgũtinda hau ũkĩ-explain, ona ndũngĩkũra, ona ndũngĩ-progress. Na rĩrĩa watakwo na spirit ya overthinking, onawe ũtuĩkaga dormant meciria-inĩ, ndũrĩ ũkũria ũngĩka. Ona ũngĩthiĩ ũkore mũtumia ũrendia ploti na hau, kana mũtumia mũngĩruta biacara nake mũtingĩruta, tondũ mũtumia waku egũtũra akĩ-overthink. Egũtũra hau. Na akambĩrĩria kũhĩnja nginya mwĩrĩ, kana nginya meciria. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha ũhũthũ-inĩ ũyũ witũ.
wonje-inĩ ũyũ witũ. Ngai tũrekere. Tunaga maathani maku 10 nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno. Ona niĩ nyunaga maathani maku 10 nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No Ngai ndekera. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ wa weakness iria marĩ nacio. Tũrekere tondũ wa weakness iria tũrĩ nacio. Ngai twaneciranĩria ũũru, twanatuanĩra cira, twana overthink mũtũrĩre-inĩ witũ, ona nginya tũkaiganĩrĩra igenyo. O kũrĩa twĩrĩtwo ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Spirit ya overthinking igoka, tũkaiganĩrĩra igenyo. Tũgakua na ũru na tũkamenana, wega waku ũgathama thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. We ũyũ ũhũthũ witũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Twanathekererwo nĩ tondũ wa wonje witũ na ũhũthũ witũ. Twanokĩrĩrwo na twanacambio na twanorotwo. No we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũhũthũ witũ. Ngai nĩ tũherete ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya mũno Mwathani, na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na twetĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ ũhũthũ-inĩ ũyũ witũ. No reke tũtorie o ũhũthũ-inĩ ũyũ. Tuge Jesũ nĩ Mwathani, hinya wonekane thĩinĩ witũ. Mĩĩrĩ ĩno ĩtoranie, meciria maitũ matoranie, ngoro citũ itoranie, mĩarĩrie itũ ĩtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia, ona nĩ twambagĩrĩria mbara nditũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa gwĩciranĩria ũũru, nĩ tondũ wa ũthũ. Ngai ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa. Ndekera mehia na mawaganu marĩa njĩkaga nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. Ũnjiguĩrĩre tha Ngai, na ũkahe muoyo wa tene na tene. Noguo ndahoya. Ngai kĩgongona kĩa ma, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge maiguĩrĩre tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũririkane ũhũthũ-inĩ witũ. Tũririkane mũrĩithi ũrĩ hinya, tũririkane mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũririkane tu Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrahoya twĩ ngwatanĩro, tũkĩmenya ithuothe no tũrĩ na mawonje, tũkĩmenya ithuothe nĩ tũrĩ na weakness, tũkĩmenya ithuothe nĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra ya ũhũthũ wa mwĩrĩ, na njĩra ya ũhũthũ wa meciria, na njĩra ya ũhũthũ wa mĩarĩrie-inĩ, ona muonere wa maũndũ. No nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa ma. Mawonje maya nĩ matũmĩte tune maathani maku 10. Weakness citũ nĩ itũmĩte tune maathani maku 10. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũthananagia na tũkahũra ũmara nĩ tondũ wa mwĩrĩ. Twĩkaga maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Kũhoyagwo mĩhianano nĩ tondũ wa mĩĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha. Gũcukanagwo na gũgekwo maũndũ me magigi nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũhũthũ witũ ũrĩa tuorotagĩrwo, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũgagũkararia. Tũkoina watho wa Ngai, tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ we wĩ wiki nowe wohanagĩra, mũndũ wa thĩ ndohanagĩra. Ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai ndohanagĩra. Ngai kĩgongona kĩa ma, thĩ ndĩohanagĩra, no we nĩ wohanagĩra. Ngai kĩgongona kĩa ma, na arĩa ũkũrĩte na arĩa wĩtĩte nĩ mohanagĩra, no arĩa ũtetĩte arĩa meĩtĩte matiohanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ona ithuĩ nĩ twarekera arĩa twĩhĩtie, arĩa twanaria ndeto cia maheni na nĩmĩ citũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere. Arĩa twana promise maũndũ manene Mwathani na makaga kũhinga. Jehova Ngai tũrekere. Ũyũ no wonje na no ũhũthũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe wĩ wiki ũrambirwo mũtharaba-inĩ. Tũthambie no tũtherie, thambia na ũtherie. Reke tũkinyanĩrie ithimi kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũtongorie na atũrĩithie na atũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
ina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika waki. Nĩ ndiganĩirwo mũtikamake andũ a Ngai, mĩaka ndũĩ no ĩragĩthiĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ gwakia thauti, no mĩaka no ĩragĩthiĩ, ndirĩ kamwana, Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo. Ũguo noguo twaririe kũrĩa mũthenya wa Sunday njatha-inĩ Theophilus Church, na tũrĩ o thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragweta hanini ũhoro wa overthinking, ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wana overthink. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũ-interact nawe hanini, wetĩkĩra na wakorwo nĩ wathĩkaga, tondũ ti ithuothe twathĩkaga, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa overthinkire no kĩona nĩ wehia. Mwathani arogocwo. Na ũnyandĩkĩre hau ũguo nĩ ngũthoma message cianyu. Nĩ ndĩrona kompyuta yakwa nĩ ĩramuona wega, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ wa overthinkire. Ĩyo nĩ weakness, tondũ tuagĩra mũndũ mehia, ũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Overthinking nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte mahĩtia mĩnja mana. Ũkaigĩra mũndũ kĩgenyo, ũkoragwo arĩ roho wa kuna maathani 10 ma Ngai na njĩra ĩhithĩte. Ũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno wa kũigĩra mũndũ kĩgenyo, ũkaga na spirit ĩyo ya overthinking. Ũndũ ũcio ũngĩ, roho wa overthinking, tondũ nĩ weakness citũ tũrarora, nĩ wonje witũ tũrarora, nĩ ĩkuaga roho wĩho mũru mũno wa kũnyarara. Ũngĩona mũndũ ũragwĩcirĩria ũru, nĩ akũnyaraire, nĩ gwĩtua etuaga nĩ akwendete. Ũngĩona mũndũ ũragwĩcirĩria ũru, ndakwendete, ndakũhĩtũkĩtie 100%. Mwathani arogocwo mũno. Ũgacoka harĩ ũndũ ũngĩ mũritũ mũno, na ũndũ ũcio no ngũkũgwetera. Roho wa overthinking nĩ ũrehage marakara, na marakara nĩ maritũ mũno, na no ũrehage roho wa ũgũrũki, tondũ ũcio nĩ ũgũrũki andũ makoragwo naguo wa kũ overthink. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Maũndũ macio ndakũgwetera rĩ, weta njĩra kana nĩ harĩ ũndũ ũrĩ wa overthink, o tũgĩthiaga na mbere na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũthome na tũthomithanie, tũhĩganie, twĩrane, nĩgetha tũcoke tũingĩre roho-inĩ ũrĩa ũngĩ, weakness-inĩ ĩyo ĩngĩ ya insecurity. Ĩyo nayo nĩ mũmĩũĩ wega, insecurity. Insecurity kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ na mũthuri na mũtumia, na nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno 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 mũno, nayo ĩkĩrĩ na maroho mayo marĩa ĩkuĩte. Na nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we kana nĩ ũrĩ wekora wĩ weakness-inĩ ĩno ya kũ overthink, na nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa insecurity, na twaga kũrĩkia ũhoro wa overthinking rĩ, ona wa insecurity ndiũĩ kana nĩ tũgũkĩrĩkia, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 40 harĩa kamũra-inĩ ga 27. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro? Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro? Onawe Isiraeli uge ũũ atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ĩhithĩtwo nĩ Jehova. Mĩthiĩre yakwa nĩ ĩhithĩtwo nĩ Jehova. Onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ,
ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro? Onawe Isiraeli uge ũũ atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩhithĩtwo nĩ Jehova, nĩhithĩtwo Jehova. Onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhoto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ thĩinĩ wa Isaia 40 mũraini wa 27 tũkĩhoya Ngai atũ strengthen area ciothe cia weakness citũ. Na tũgĩthaitha Ngai na twĩtĩkanĩrie hamwe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness yake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwene hinya. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 28 ũigue na ũthikĩrĩrie wega. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ndoragwo nĩ hinya tũkĩũrwo nĩ hinya. Ngai witũ ndagaga thayũ tũkĩaga thayũ weakness-inĩ citũ. Ngai witũ ndagaga gĩkeno tũkĩaga gĩkeno ũhũthũ-inĩ witũ. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ona kana akanoga, ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Ũhoro wa Ngai ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Na ũhoro wa Ngai ona ndungata cia Ngai itingĩtuĩrĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndungata cia Ngai itingĩtuĩrĩka. Ũnene wa Ngai ndũngĩtuĩrĩka. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, owe ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya. Ndarĩ wathe wa kũũrwo nĩ hinya. Ngai witũ ndarĩ wathe wa kũũrwo nĩ hinya. Na Ngai witũ ndarĩ weakness. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ma weakness. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ mohũthũ, no twĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ mohũthũ. Twĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ weakness. Twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Na nĩwe wombire ituri ciothe cia thĩ na ndoragwo nĩ hinya. Mwathani ũyũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya we mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ tondũ wa mohũthũ maku na nĩ tondũ wa mawonje maku. Rekei tũmoimbũre na tũmanengerane harĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩ twaririe mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru kũrĩa Theophilus Church mũthenya wa Sunday, na nĩ njũĩ aingĩ anyu twarĩ nao online. Na tũkĩona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo tondũ nĩ kĩrĩ ũgũrũki, roho wa ũgũrũki. Atĩ ũiru ũthũkagia meciria, na mũndũ agĩthũka meciria nĩkĩ ekaga githĩ ti gũkĩgũrũka? Ũhũthũ waku nĩ ũrĩkũ? Wonje waku nĩ ũrĩkũ?
Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wonje waku nĩ ũrĩkũ? Akĩrĩ ihinda rĩa kũworota na wĩre Ngai, wonje wakwa nĩ ũyũ Mwathani, ũhũthũ wakwa nĩ ũyũ Ngai, no kwĩrirĩria gwakwa nĩ gũgũtungata. Nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa wonje ũcio waku. Nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa ũhũthũ ũcio waku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia marĩ ũhũthũ wa kũnyarara athuri ao na kũmaira na kũmanyarara mũno. Nĩ kũrĩ athuri marĩ ũhũthũ wa kũnyarara atumia ao na kũmaira na kũmanyarara mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩona mũthuri ũracambia mũtumia harĩ mũtumia mwenzake, ũcio na ndũkamwende na angĩkorwo nĩ gũkwenda egũkwendaga. Ũngĩona mũthuri kana mũtumia ũracambia mũndũrũme harĩ arũme arĩa angĩ na marĩ a kanitha na marĩ machairman na maturecara, ũcio ti mũtumia waku, nĩ wanyu, arera arũme maũndũ marĩa meho. Ũcio ti mũthuri waku, nĩ wanyu, arera akake maũndũ marĩa meho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũhũthũ wa rũrĩmĩ ũtuangĩte ũtũũro wa andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone social media ĩtuĩtwo Ngai. Rĩu andũ mathĩna ona moneka handũ ha kũripoti kũrĩ Ngai, maru-inĩ maripotaga kũrĩ andũ. Ũcio nĩ wonje wa kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yona wonje ũcio wa marakara. Marakara nĩ mũtino. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima. Ndaigua Recho nĩguo aratwĩra, Recho Nduta. Na Recho ingĩ nĩguo mahana, Recho ingĩ nĩ marakara. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana. Na marakara mokaga na kũigua. Marakara mokaga na kũigua na ũgatua cira. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kaotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ nĩ arĩ wonje wake. Na rĩu wonje ũyũ wa Recho Nduta Ngai aromwehereria tondũ nĩ aũgweta ndanaũhitha. Ngai aromwehereria wonje ũyũ nĩgetha ndakae kũingĩra irima rĩiyũire nduma, irima rĩiyũire nduma. Na marakara mokaga na njĩra ya kũigua. Ndũngĩrakario nĩ ũndũ ũtaiguĩte kana nĩ ũndũ ũtonete. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mohũthũ-inĩ maitũ. Mwathani Ngai witũ arotwambararia mũno. Maandĩko maroiga anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Jehova, o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya. Tondũ Ngai ndarĩ ũhũthũ wa gũtũma orwo nĩ hinya. Ngai ndarĩ weakness ya gũtũma orwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ.
wega nĩ kumbũra na kũgweta wonje waku, weakness yaku, nĩgetha tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai hamwe atĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra hinya wonje-inĩ ũyũ na nĩ egũtũrekera mehia ma wonje na mawaganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twarũthikĩrĩria wega, na nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno, na gũtirĩ area ya mũndũ ĩtahutĩtio, gũtirĩ area ya mũndũ ĩtorotetwo nĩ rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 29 nĩ tondũ nĩ hona kwa mwe rĩu wahonoka piũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kanitha wa Ngai wĩna roho mũtheru. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũhoti niwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kũ-overcome maitho maya, Ngai nĩwe ũgũtũhe ũhoti, maitho maitũ matige kuona na tũtige kwĩrirĩria. Bwana asifiwe sana. Teke tuone na Dennis ũrĩa aroiga. Ndateire screwdriver ngĩciria mũno na ngĩtua atĩ nĩ mũndũ twarĩ nake wa mĩoya. After some days ngĩmĩona ĩgwĩte handũ rungu. I really felt bad at myself. Mwathani arogocwo. Kũ-overthink. Ũgecirĩria mũndũ ũcio mwĩnake nĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Ũgecirĩria mũndũ ũcio mwĩnake nĩ gĩtharia ta ũrĩa we ũtharagia. Ũgeciria mũndũ ũcio nĩ mũmaraya ta ũrĩa we ũhũraga ũmaraya. Ũgeciria mũndũ ũcio mwĩnake nĩ wanjuku ta ũrĩa we wĩ wanjuku. Ũka-overthink ũgeciria mũndũ ũcio mwĩnake nĩ wa ũiru ta ũrĩa we wĩ wa ũiru. Na twerwo atĩrĩrĩ, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru rwaragia meciria. Ũguo na ũiru na kũ-overthink gũkũ gũtũmaga mũndũ agũrũke. Ũiru rwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irikanĩro igathũka. Andũ aingĩ nĩ arwaru. Ona haha tarĩu harĩ ona andũ mena ũhinga. Andũ aingĩ nĩ arwaru, mũrimũ wĩtagwo hinga. Hoyai Ngai mũhonio, hoya Ngai ũmenye ũrĩenda. Hoya Ngai nĩguo menye ũrĩa thũire. Nĩkĩo twĩ haha. Nĩkĩo twĩ haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndoragwo nĩ hinya tũkĩũrwo nĩ hinya. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũgũtũhe hinya ũhũthũ-inĩ witũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũgũtũhe ũhoti mawonje-inĩ maitũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũgũtuongerera ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai arotwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno.
ta theke ngwire thiini wa laini ya 30 Isaia 40 laini ya 30 Isaia chapter number 40 verse 30 anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge tiga kũrwo nĩ hinya wĩ mwanake onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno mũhĩngwo na mũhĩngani othe hatirĩ wa muoyo-inĩ tiga gwĩtĩkĩra kũhĩngwo ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩrĩire kĩroho-inĩ tiga gwĩtĩkĩra kũhĩngwo he mũthuri mũrandirikanirie kaũndũ ndagwetete karĩ anga ndiũĩ kana warĩ ũhoro wa kũhĩtũkĩra na arandirikania ũhoro ũcio wega mũno aranjĩra rĩu kanitha ndĩramwĩra woigire kanitha irorete kũhingũrwo na groups single mothers mahingũrĩrwo kanitha wao na single mother wao akĩnjĩra nĩguo kũrĩ aranjĩrire nĩguo kũrĩ Bwana asifiwe sana atumia arĩa maikaragĩra athuri makona pastor wao tondũ kũrĩa atumia mendete gũikarĩra athuri na matiathĩkaga nĩ athuri nao makorwo na atumia ao tacio na akorwo pastor wao athuri arĩa matendaga gwathwo nĩ atumia nao makorwo na kanitha wao na pastor wao ũhoro ũcio mũthuri ũcio araũcokerire na ũrakĩngenia Mwathani arogocwo mũno maũndũ mangĩ twaragia twĩ thĩinĩ wa roho na rĩngĩ mũndũ ndaririkanaga ũrĩa aroigĩte haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũrĩthiaga ũgakora gĩkĩ kĩgongona gĩtongoragio nĩ mũtumia no ndathĩkagĩra mũrũme na gĩtũmi gĩa kwaga gwathĩkĩra mũrũme aheanaga itũmi cia ũmaraya aheanaga itũmi cia ũtharia nawe ũgetĩkia no ndũrĩ woria ndũkĩragia hau na kĩoĩ kĩgongona gĩgatongorio nĩ macingo batha na macingo batha makaingĩha atĩa na macingo matha ũhoro ũcio ndiraũririkanĩte ũyũ wothe nĩ roho mũũru ũrĩa wĩharĩirie gũthũkia wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana rĩu nĩ kũrĩambĩrĩrio kanitha ũngĩ wa athuri arĩa me ciana nyingĩ mũno nja ta ithuĩ ciana nyingĩ naguo ũkagwo nĩ athuri a gĩthemba kĩu coke wambĩrĩrio ũngĩ ningĩ wa atumia aingĩ arĩa mathiaga na nja ya ihiko ithĩrona nĩ kũrabangwo ngurubu cia mĩthemba mĩingĩ ngwĩciria nyingĩ ciacio nĩ irĩrigĩrĩria gũkorwo ihana ta kanitha no ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na njaragia ndĩ mũndũ wa Ngai Ngai arotũiguĩrĩra tha tondũ harĩa tũroretie wĩra ũyũ o ithuĩ tũreĩta ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ithuĩ tũrorete kũũikia irima nĩ ithuĩ tũrorete kũũninithia na nĩho mũrũ wa ithe witũ Paũlũ arĩirie akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio ta rĩu he pastor anjĩrĩte we arenda gũthiĩ gwĩkĩra ũhiki kwa DC gwĩtagwo kwa DC kana nĩkũ ngĩmũria mũtungatĩri mũgima ũthiĩ ũnyitithanĩrio kũrĩa ndiĩ ndaigua na ndirĩ na thĩna no itua rĩu ti rĩega kanitha nĩkĩ weka mũtumia wakwa arona ta ngũmũhenia na niĩ ndĩrona ta ekũhenia tondũ mũtumia wakwa nĩorire nake mũthuri wake nĩorire rĩu tũrenda tũcemanie gatagatĩ twandĩkanĩre wega atĩ mũthuri wake angĩgoka ndagacoka mũtumia wake angĩgoka ndagacoka nĩ kĩhiko kĩna guoya kĩa andũ maraguoyohanĩra tondũ nĩ kũrĩ indo athiĩte nacio cia mũthuri
na muthuri ucio ahota kugira indo icio na banga na nä ndä ramwä araririkania å horo å cio nä kå mwä ra nyå mba å takä te må ndå rå me tiga kå ingä ra ona kana nä kå hoyanä ra wathi kå hoyanä ra nyå mba å takä te na å taitä rä irie ihiga maä tigana nayo githä må tiuga nyå mba ätarä hä te ona å ngä korwo wä pasta nyå mba å takä te atä wathi kå hoera må tumia wa kå u na må thuri ndarä kuo tigana nayo Ngai witå nä mwä hokeku må thuri ciara maũndũ marĩa mekuo na marĩa tũraigua nĩ maingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũkoina watho wa Ngai, nĩ ithuĩ tũra overthink, nĩ ithuĩ twĩna insecurity, nĩ ithuĩ tũreka maũndũ marĩa me magigi mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Akĩnjĩra rĩu twathiĩ twanyitithanĩrio kũrĩa rĩ, rĩu tũkũgera kwa rũya. Mũthuri ũrĩa angĩgoka ndeme gũtũ rĩ, angorete gwake kũrĩa akĩte rĩ, nĩ agathitangwo nĩ watho. Ta rora rĩu ũcio nĩ wana ũrĩkũ? No niĩ kĩrĩa kĩratũma, reke ndĩmwĩre ũrĩa anjĩrire, tondũ ndamwĩra we ndũrĩ mũhonoku pastor. Kĩrĩa kĩratũma nyende mama ĩno rĩ, mama ĩno nĩ thaka, mama ĩno nĩ ĩragũra speaker ciothe cia kanitha, na ta rĩu nginya kĩwanja kĩu gĩa kanitha nĩ gĩake, nĩkĩo tũrathiĩ gwaka kanitha. Ũguo nĩ ũmaraya ũrahunjia, ti Ngai ũrahunjia. Ndamwĩra njehereria matũhũhũ, nyambe ndĩe ranji, Mwathani arogocwo. Nĩguo ndamwĩrire nĩ ngũmenya mũthenya ũrĩa ngũgwĩta nyambe hurũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ mararuta wĩra na overthink na kũhũthia. Tigai kũhũthia kiugo gĩkĩ andũ a Ngai, tigai kũhũthia wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na ũhonokio ũcio ũhonokete we mũtumia ũyũ, tiga kũũhũthia. Ndũkahũthie ũhonokio ũcio ũhonokete, ũcio ũroiga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhũthũ waku nĩ ũĩ. Mwathani arogocwo mũno. Wonja waku nĩ ũĩ wĩ mũtumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩguo kũreranwo, nĩ ngoretwo nĩ andũ maigana ũna makanjĩra tũreranire ũcio thiĩ arehe mĩgũnda yake ĩrĩa nayo, na niĩ ndehe yakwa ĩrĩa ndĩ nayo, tũmenye we woka na kĩhiko-inĩ na niĩ ndoka na kĩhiko-inĩ. Ihiko cia rĩu nĩ matata. Ihiko cia rĩu nĩ matata, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ andũ othe nĩ mareciranĩria ũru, andũ mena ũthũ, nĩ marakua na ũru. Ihiko cia rĩu ti wendo. Nĩ kĩrĩa ũiyĩte mũthuri guo, na nĩ kĩrĩa njiyĩte mũka wakwa, tũrehane haha gatagatĩ. Na nĩ ngayano njĩthĩ. We nĩ gũthũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Iria ici ciothe nĩ weakness iria ciĩkuo wĩra-inĩ wa Ngai. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Tũgwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu atumia arĩa matakĩrĩ kanyamũ rĩ, na mena mĩtugo mĩega na nĩ ahonoku nĩ a Ngai rĩ, mũmenye athuri arĩa matakĩrĩ kanyamũ ga kũigĩrĩra metha-inĩ, mũmenye rĩu ti rĩrĩa andũ mahikanagia manyitane moko methe indo. Rĩu nĩ rĩrĩa andũ manyitanaga moko maiyane. Nũ ũkũhota kũiya ũrĩa ũngĩ mũno? Ũrĩa ũkũhota kũiya ũrĩa ũngĩ mũno nũ? Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtaroigithia ũrĩa ũngĩ mbu. Okorwo nĩ mũtumia nĩ aroigithia mũthuri mbu, akora gwake akeherera inegene, akona ona kabanga ikare kanyũmba ga gũkombora ka mabati, ũtigĩte nyũmba nene, ũkeherera ũgetha thayũ tu. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania thĩ ĩno ta thayũ. Na ndũgakue tene. Niĩ ndingĩkua nĩ indo, ariũ na arĩ ithe witũ. Baba nĩ mũtongu na nĩ mũthamaki. Onawe tiga kũnyita. Nĩ ũrona ikuũ ũrĩa cingĩhire, na mũndũ nĩ arakwĩra unikome we usiingie hapa kwangu, taitũ dini yangu. Egũkũraga ũtige ngima ĩkĩrĩo kwanja ya gĩthĩi. Ya thũkũma ndingĩmĩtiga. Ndingĩkua ũrimũ wa indo, tondũ nacio ndegũtũra nacio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kwĩna thĩna, na maya mothe nĩ ma weakness marĩa tũingĩrĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, o tũkĩĩtaga Honorable Archbishop Dr. Eminence
John Githire o ũrĩa ũgĩĩtaga His Grace nĩmo mathĩna marĩa nĩmo mohũthũ marĩa twĩ namo wĩra-inĩ wa Ngai, na mũtiendaga kwĩrwo ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thikũ ici gũtirona mũndũ wa gũgũtara. Ta rĩu gũtingĩoneka nĩ njĩrirwo kiugo kĩu nĩ mũtumia ũmwe wa Amerika, tũkĩaria nake anjĩra kũringana na level yaku na rank yaku, kiugo kĩu nĩ kĩnjĩkĩrire hinya mũno, no ndarora ndona nĩ tũkwendwo twĩnyihie kũringana na level yaku na rank yaku. Ona ũngĩhĩtia nĩ gũkwaga mũndũ gũka gũkwĩra. No reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wendete kũrũngwo ta niĩ, na gũtirĩ mũndũ wendete kwĩrwo ta niĩ. Nĩ nyendete kwĩrwo mũno na kũrũngwo. Na hau Bishop ndũneka wega. Ona haha mwana nũnga, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndokĩte hiũhĩte kĩrĩa-inĩ mũno, ngĩkora bungĩte cati ibungo ndũbane. Nĩ stress arĩ ona ithe witũ rĩu na kũhota kũbunga gacati wega tai, ũkaingĩra kĩgongona-inĩ, ma nĩ thayũ wa Ngai. Na nĩ wonekaga na riri wa Ngai. Ũkagiĩka nĩwenda kũhunjũka kwa kĩbungo gĩkĩ-rĩ, ona ũrona cati ĩinamanĩte tarĩ guo wega, na ndũrenda gũthũkia kanitha wa Ngai. Ngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe haha na thimũ, Bishop, cati yaku nĩ nyinamanu. Ndoneire ona niĩ screen-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ makoretwo na igongona cia overthink, na igongona cia insecurity, na nĩcio maratungata nacio makanitha-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Weakness ici nĩcio tũingĩrĩtie nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũhũthũ ũyũ nĩguo tũingĩrĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩguo tũratungata naguo igongona-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Harĩa haracinũranĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, harĩa hararumanĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Woi Ngai wĩ kũndũ igue tha. Weakness yaku nĩ ũĩ nĩ ĩrĩkũ. Ngai ũiguaga tha, arotũtigithũkania na weakness maitũ, ona ma marakara, ona ma waganu, ona ma gwĩciranĩria ũru. Noiguo mũrũ wa ithe witũ arecirĩria mũndũ nĩwe woire thubana, na egũire rungu handũ ũtangĩkinyĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ni nĩ harĩ mũndũ ũngĩkua na ngari, ariũ na ithe witũ reke ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũgacenjia thimũ mwena ũyũ, ũkaiga mwena ũyũ wa ũguo ha ndereba, tondũ mũndũ ũyũ wakua haha ndũramwĩhoka. Ona hoima tũmaciringi dashboard-inĩ, tondũ wĩna meciria mathũku, ũkaeheria tũmaciringi tũu tuothe. Nĩ ũyũ ndĩrakua, nĩ mũtumia ũyũ ndĩrakua, nena twana twĩrĩ tũrathiĩ na magũrũ, na kangĩ kenda na kangĩ ke mũgongo. Ũyũ nĩ ekũiyĩra ciana ici maciringi, ũkameheria mothe, ũkamaiga mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũramwĩkũĩra. Tau nĩ harĩ mũtumia ingĩona kanitha-inĩ ndĩmũĩ na ndanamũhe wĩra, ngoiga mĩgate ya kanitha ĩrorwo wega, na cukari wa kanitha ũrorwo wega. Narĩ wa hakuhĩ mũno nani nĩ aremire gũkũrĩka kĩgongona-inĩ kĩa ũici. Ona waleti yakwa ndingĩiga handũ arĩ. Ũcio nĩguo hana weakness yake nĩ ũici. Wamũtũma nduka, wamũtũma mũgate na mboga na matumbĩ merĩ, ekũrehe biro ya 4,886. Ũkarigwo mũgate rĩ, tondũ arathiĩ kũgũra akagũra nginya ciake. Ĩyo nĩ weakness. Bwana asifiwe sana. Nekuo no ndĩmuonaga ũguo akĩhiũka, no nĩ kũndũ kũngĩ ngamaka, ngauga hata wĩ handũ ndathiĩte ngĩmuona supermarket-inĩ ngĩrora waleti, ona akĩnjĩra mwathani agocwo baba witũ, arogocwo mũno nyitĩte kĩrĩa waleti wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndĩrona ena roho wa ũici, na nĩ aregire gwĩtĩkĩra, na nĩ mũtumia. Ũngĩ nĩ mũtumia ũngĩingĩra kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ arute ngiri,
ucio mwitigire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ hĩndĩ mĩgate yatigarire ya Mandela Players, mĩgate 14 ndonire ĩrĩ ĩkĩragwo nginya gũkũ tũgoti, ngĩrigwo rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ Mwathani, ndũkũre mwana ũyũ. Cukari wonoragio wĩ ndici-inĩ. Iyo nĩ weakness. Na ngĩrũgama kũruta wĩra. Hallelujah. Praise the name of the living God. Today I'm here to preach the gospel how it is. Because I'm saved. Jesus is my personal savior. No weakness ĩrĩa nayo nĩ ya ũici. Rĩu tũgwĩka atĩa andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtumia wa mũndũ. Haiya. Njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Mawathe maya mothe twĩna mo. Weakness ici ciothe twĩna cio. No tũtiendaga kwĩrwo. Tũtiendaga kwĩrwo. Ũhũthũ ũyũ wothe twĩnaguo. Angĩ nĩ maheni. Niĩ nĩ kũrĩ andũ ndoraga ũguo ngona makĩruta wĩra wa Ngai ngamaka, ndaririkana maheni marĩa menamo. Kĩra Ngai njiguĩrĩra tha. Tondũ ũyũ nĩ wathe, ĩno nĩ weakness ĩ kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai aromakũra mĩrĩ wa inaina. Ngai arotũkũra, reke twĩkĩre ho. Ona we wĩkĩre ho mĩrĩ wa inaina uge Ngai angũre, Ngai atũkũre, tondũ o mũndũ arabatara gũkũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩra mũndũ na nĩ wega kũrũnga mũndũ. He hĩndĩ ĩmwe ndagũthũkĩirwo na kĩgũthũko kĩega gĩa kĩroho nĩ mũtumia wĩtagwo Margaret Gatua. Akĩnjĩra Bishop tũngĩona ũkĩrĩra rĩ, ai tũngĩrigwo ũyũ mũndũrũme namba cigana, ithuĩ tũtingĩenda mũndũrũme ũrarĩra agĩtũhunjĩria. Ithuĩ tũgũgĩcoka twĩke atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũkũra. Ngai atũkũre. No thirwo nĩ roho wa guoya. Kwĩ hĩndĩ ruo rũingĩhaga, mathĩna makaingĩha, ũkona tu tongĩita maithori. Ngĩkũmwo ngĩona angĩkorwo andũ a Ngai marakĩona ndibatiĩ gũgĩita maithori rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ taũ. Ũkeihũria ta mwana wa kahĩĩ na ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrĩ na weakness maingĩ wĩra-inĩ wa Ngai. No rekei tũhoe Ngai atũkũre thĩinĩ wamo. Tũrĩ na mohũthũ maingĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. No rekei twĩtĩkie Ngai atũkũre mohũthũ-inĩ maya. Rekei twĩtĩkie Ngai atũkũre. Tũnyitanĩre hamwe twĩtĩkĩre. Tuge Mwathani twĩna mohũthũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twĩna mohũthũ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai tũkũre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra. Tondũ ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ ũgũkorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arogũkũra na ngũre. Kĩona niĩ njĩtĩkĩre nĩ ndĩ wathe wakwa na wonje wakwa. Na ndĩ mũndũ mũhũthũ. No rĩũmba rĩrĩ nĩ rĩa Mwathani Jesũ. Ĩno ndoro nĩ Ngai wangũmbanirie. Ngai nĩwe wekĩrire matũ maya makwa haha maikare ta matũ mabage. Na akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wakwa. No wathe wa ũmũndũ ndũrekaga ndungate Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũrekaga nyumĩranie ngoro ĩno na Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokua ũhũthũ witũ. Ngai arotwehereria ũhũthũ witũ. Ngai nĩwe twĩhokete. Ngai reke tũcokererwo nĩ hinya waku. Ngai reke tũcokererwo nĩ ũhoti waku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa verse ya 31 thĩinĩ wa Isaia 40:31. No rĩrĩ,
andũ arĩa mehokete Jehova, taiguai mũgambo wa Ngai. Andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Ĩĩ nĩ tũrĩtwo nĩ hinya waku Ngai, nĩ tondũ wa mawonje maitũ ma ũici, ma maheni, motharia, ma ũmaraya. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane atĩ no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Tũgwĩtwarwo ũguo na magũrũ na tũtikũrwo nĩ hinya, ona tũgũthiĩ tũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Ngwĩra kiugo gĩkĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Ndũkanakĩorotithĩrie mwena ũmwe tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ. Gĩkĩ ũmũthĩ tũrakĩorotithĩria ũhoro-inĩ wa mawonje maitũ na mohũthũ maitũ, ma weakness maitũ, marĩa magiragia tumĩranie ngoro na Ngai, marĩa magiragia tũtorie, marĩa magiragia tũkinyanĩrie wega na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ kũrĩ roho wa ũici, no cio naguo andũ maiyĩte na makaiya nginya kĩgongona. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndairwo sadaka kũrĩa Kawangware, nĩ mũtungatĩri no nĩ kũneo aneirwo ke, na ndũkoige nĩ cigana. Na hĩndĩ ĩyo ndetagĩrĩra atĩ ndĩhe nyũmba. We ndonirio thĩna ĩ, na gĩthio nayo, na ndirĩ ndoria na ndiũragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ nĩ kũrĩ ũingĩraga kĩgongona-inĩ ti nĩgetha atungate Ngai, ti nĩgetha atungate ngoro ici, nĩ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu ũngĩthiĩ wĩra-inĩ wa Ngai wĩna mentality ya gũtonga, no nginya ũrĩia, tondũ itiũkaga ũrĩa ũreciria. Nĩ ũhunjagia haha hakahotho kĩbaũ kana ciringi 13. Ta rĩu mũthenya wothe nĩ kũhothirwo 13. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa hinya wa Ngai wonekana, ũtorania wa Ngai wonekana kũrĩ we na kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ na kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, Ngai ageka maũndũ manene. Ũyũ akahotha 13, ũcio akahotha 9,000. Ũkona wĩra rĩ nĩ wanyitana. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute wĩra ũyũ wĩna mentality ya gũikara ta gĩthirĩ, ya gũikara ta mũtungatĩri fulani, ya gũikara ta principal wa thukuru, tungata Ngai ũyũ wĩra-inĩ ũyũ ũkona muoyo. Wambe ũmathie ũthingu na ũtheru, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũka thutha. Atĩ no rĩrĩ ona ndio andũ marumanagĩra sadaka irĩkũ, no gũkĩrigwo. Atĩ no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Ngai twĩkĩre hinya ũhũthũ-inĩ ũyũ witũ, nĩgetha magũrũ maitũ magĩe na hinya mahote gũkũrũgĩra, moko maitũ mahote gũkũhũrĩra rũhĩ Mwathani. Haleluya. Tũhote gũthiĩ matũũra na matũũra tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũici nĩ weakness. Ndiũĩ hihi we ũngĩrwo ũgayanie ũici ũngĩũgayania na category cigana. Ndiũĩ. No ĩrĩa ĩno ya ũici nĩ njarie mũno.
Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ndatũiyaga. Ngai witũ nĩ gũtũrathima tũrathimaga. Niĩ Ngai wakwa ndarĩ anjia kĩndũ. Ona ndarĩ anjĩrĩra kĩndũ akaga kũhe. Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ ona ndarĩ andiganĩria. Ngai ũyũ ndarĩ aga kũngitĩra. Ngai ũyũ ndarĩ aga kũnyonekanĩra. No, niĩ ndĩ mũici wĩra-inĩ wa Ngai. Kũiya mathaa ma Ngai. Kũiya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Ngai. Na maũndũ mangĩ tũiyaga Ngai namo tũtagĩrĩirwo. Ũici ndiũĩ we ũngĩ ũkuua atĩa. No nyende wĩbundithie ũhoro wa ũici tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũiyaga Ngai. Nĩwe ũĩ. Ahunjia maiyaga andũ a Ngai. Na rĩu nĩ tũrakĩmenya ta rĩu ingĩendwo nĩ mũhunjia ũmwe mũnene ende ngorwo ndĩ wa mwena wake, nĩ ekũngũra mbeca nyingĩ. Thikũ ici ahunjia nĩ maragũrwo ko mũtirĩ mũramenya. Maraima mbeca baribari. Ona arĩa akwa mũndũ angĩmenda mũndũ athiĩ akĩenda kũmũsupport mũndũ fulani, ũragũthwo 5 ma Jomo 500,000 ũkerwo tigana na gĩthirĩ ũkangũhingũrĩre kanitha kana ũgatũmwo ũkagũthwo 4. Ũcio nĩ ũici kũringanaga na kĩrĩa gĩaku. He mũthuri ũmwe ũrathekire ngĩmwĩra bũrũri ũyũ nĩ ta wĩ mwendia ũgathira. Bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara kũũhoera mũno. Ndamata rĩu we wendetio 2,000,000 tondũ wĩ mũtungu. Bũrũri nĩ mwendia ũgathira. Na niĩ ndĩramwĩra rĩngĩ nyendetio kĩndũ 1.7 tondũ ndirĩ na tũkiro tũingĩ. Oko nĩ twana twa thukuru ũgakora kana karĩa gaceke kendetio 3 tũu tũngĩ 4 kũringana na thukuru wĩkũ. Andũ a Ngai ũkĩrai mũhoe. Hallelujah. Bũrũri nĩ mwendia ũgathira. Ona we wĩ mwendie. Na toko rĩngĩ we kwanja we ũrandora. We ũrandora. Ndwendetio goro wendetio 650. 650, 535. Nĩ arĩa mena hinya wa kwendia bũrũri. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Maitho ma thĩ ĩno no mage kuona, no maitho ma kĩroho no mone. Rĩu twatigia hanini kwendio gũthimwo na kiro. Ũgathiĩ thibitarĩ ũrĩa ũthimaga ratiri ũkoneka wĩna kiro 83. Ũkambagĩinĩrwo kũu thibitarĩ, higo ciaku, mani maku. Ũkerwo mama, hĩ, nũ wakũrehe thibitarĩ? Ngai. Mũtumia. Ndũcokerie Ngai ngatho ndũnagwa haha mũrango-inĩ. Ũkagonio. Ta atumia arĩa marathi kũgĩa ciana mahinda maya. Na ndĩramera ona arĩa mokĩte ndĩmahoere. Ũgĩthi kũgĩa mwana menyerera mũno. Nderire andũ makĩona ta ndĩroiga ũru. Nyamũ cia gĩthaka itiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Push, mtoto atoke. Ukifanyiwa operation atatolewa na vitu zingine. Wambĩrĩria mathĩna hau. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation. Na itiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. We nĩwe wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ.
uthi gwika operation hau uiguage he mundu wenderio higo tondu thogora ni muthogorane. Hallelujah. Ene turaigua Ngai amurathime. Ma weakness ma uici ni maingi. Andu maraiya nginya thakame, andu maraiya nginya higo, andu maraiya nginya mani, maraiya nginya organs. No mutikwenda kwirwo na twambiriirie kuiya kigongona-ini. Weakness ya uici Ngai undeithie to ni nditu. Bwana asifiwe sana. Thiku ici mutumie kwa operation yagie mwana, ukoraga mathina mambiririe hau, ukaiguaga arekirwo operation na gutiramenyeka niki, na arathinjwo wega na arokira na kana twinako kuratuika ati anga ndanatumwo wega. Ti gutumwo wega, aracokio ningi thieta, urarutwo eyo ingi, matire na tha. Uguo niguo Saitani abangite. Saitani ni thu njuru amuona mwi ribaribe. Saitani ni thu njuru amuona mwi ribaribe. No mumenye ni mutikanarore ngeina na mwiri to ndiui kuina, ndiui ithia. Ngai ni mwihokeku muno. Ngai mohutho maitu ni maingi muno. Nimo matumite tunyarare kiugo giaku na tune maathani maku 10 turekere tu Ngai. Aya makwihokete me kigongona-ini giki, Jehova reke tucokererwo ni hinya wa utugi waku, reke tucokererwo ni hinya wa uhonokio, reke tucokererwo ni uhoti waku Ngai. Turaganiire kigongona-ini, tugeranire ngero igongona-ini, tuyiire igongona-ini, tuhurire umarayo igongona-ini, no Ngai tuiguirire tha. Ni ithuĩ tugerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩwe twĩhokete Ngai. Turekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ to tũrĩ ehia Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Turekere tu mwene hinya, twĩna mohũthũ maingĩ, twĩna mohũthũ maingĩ mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tuiguĩrĩre tha tu, njiguĩrĩra tha tu Ngai kĩgongona gĩtheru, njiguĩrĩra tha tu mũrĩithi mwega, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, mohũthũ maitũ nĩ maingĩ, iguĩrĩra anake tha na airĩtu tha. Nĩ twerirĩria gũgũcokerera mũno Ngai, tuhunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, tũiguĩrĩre tha tu. Ririkana Jehova twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae gũtũnina Mũrungu ũrĩ hinya, ndũkareke thũ itũnyarire, ndũgatũneane gwĩ thũ, ndũgatũneane kũrĩ arĩa ageri ngero. Tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi mũnene, Ngai mwene ũhoti. Turekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, twehererie mohũthũ maya Mwathani, twehererie mohũthũ maya Ngai. Reke tucokererwo nĩ ũhoti waku, reke tucokererwo nĩ hinya waku, tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma gũgũcokerera Jehova. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na mawaganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũhoro waku wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ twĩhĩtie na tũkoina watho waku, ona tũgagũkararia Jehova, no nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwĩnyihĩria mũno.
uyu ni wonje witu, ici nĩ weakness citũ tũrekere tu Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Ina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika waki. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũretĩkia nĩ tũrahutia area ciothe cia weakness citũ, nĩgetha tũthaithe Ngai witũ etĩkĩre gũ strengthen in every area of our weakness. Ngai etĩkĩre gũ strengthen in every area of my weakness. Na Ngai nĩ atwendete, na Ngai nĩ atũthurĩte na agatwamũra, na Ngai nĩ atũhotanagĩra, na Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku, na ndangĩgwĩta rĩtwa rĩa neighbor. Ngai egũgwĩta na rĩtwa rĩaku. Ngai ndangĩgwĩta na rĩtwa rĩa neighbor, akũĩ na marĩtwa maku. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 41 ũkũrũga mwena ũyũ ũngĩ, ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 9, ya 8, twambĩrĩrie hau. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No ndona nĩ mũratũma message inbox, nĩ ngũcithoma baadaye. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia 41 raini ya 8, no rĩrĩ, we Isiraeli ndungata yakwa, o we Jakubu ũrĩa ndathurire, wa rũciaro rwa Iburahĩmu mũrata wakwa, o we ũrĩa ndanyitire ngĩkũruta ume ituri-inĩ cia thĩ, ona ngĩgwĩta ume kũrĩa iturĩire, ngĩkwĩra atĩrĩ, we nĩwe ndungata yakwa, nĩ ngũthurĩte na ndigũtete. Ngai ndagũtete, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi, ona niĩ njigue Ngai ndandete. Ngai ndatũtete, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ gũgũthura agũthurire, ta ũrĩa athurire ndungata yake Jakubu, wa rũciaro rwa Iburahĩmu mũrata wake. Ngai ndagũtete. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia, menya Ngai ndagũtete. Menya Ngai ndagũtete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩragwĩkĩra hinya ngĩkwĩra, Ngai ũrĩa twendete ndagũtete. Ona mawathe macio maku, Ngai ũyũ akũririkane, Ngai ũyũ akũhotanĩre. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndacokwo nĩ hinya kũigua ndũndete. Ona andũ mangĩnde we ndũndete. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, tondũ nĩ ndamenya ndũndete niĩ. Nĩ andũ mandete, no we ndũndete. Athuri andũ matete nĩ andũ mamatete.
atumia aya ndumatete, airitu na anake na ciana nyinyi ndumatete, ni andu mamatete. Uguo ni utui na maritwa maitu. Ngai gitulirikanire uhuthu-ini uyu witu. Ngai tuhotanire ni tondu ni uri hinya. Ngai tuhotanire ni tondu ni uri uhoti. Ni twacokia ngatho twaigua andu tutete Mwathani. Wonje ni muingi, uhuthu ni muingi, weakness ici ni cingihire muno, no ni thengio Ngai tondu ndututete. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirwoneneha. Ndututete tu na nduriganirwo ni ithui, nikio tutuite matua Mwathani ma gukwirwo turirikane uhuthu-ini uyu witu. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno tondu ndatutete. Ritwa ria Muru wa Ngai rirokumio na rigathwo muno tondu ni utui na maritwa maitu. Ni unjui na ritwa riakwa. Ngai njiguirira tha. Ni thengio ni gukorwo tandete ihinda riri. Ni thengio ni gukorwo tandiganiirie. Ritwa ria Ngai uyu rirogocwo. Mohuthu makwa ni umoi. Mawonje makwa ni umoi. Mohuthu ma thuri aya ni umoi na mawonje mao. Ona matumia na manake na iritu na ciana. Turekere Ngai. Ni ui mawonje maitu, ni ui uhuthu witu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Ni thengio ni thayu uria utuhete. Ni thengio ni thayu uria uhete. Ni thengio Mwathani ni hinya uria uhete. Ritwa riaku rirogocwo. Twi moko-ini maku, tukimenya we niwe Ngai witu. We niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu. Na ni twakena twambararia moko maitu na iguru twakwira ni thengio. Twamenya ndututete mohuthu-ini maitu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ndudwisha mwathina ndaimenya akorwo ni hau githiĩte mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Aria mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku. Reke turikiririe laini ya 10. Isaia 41 laini ya 10 iroiga atiriri tiga gwĩtigĩra. Nĩ waigua we mũrata wa Ngai? Nĩ waigua mũtiriri bũrũri? Tiga gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ ngũkuongerera hinya waku, ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia. Ugai ameni. Na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra. Haha ũnyite mũno.
ũhũthũ-inĩ ũyũ witũ Ngai nĩ arĩ tũtiragĩrĩra twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na guoko gwakwa kwa ũrĩo gwa ũthingu. Ngai tũtiragĩrĩre tu, Ngai tũririkanage tu, Ngai tũhotanagĩre tu, Ngai twambararagie tu. Watwĩra nĩ ũrĩ tũgitagĩra, watwĩra tũtige gwĩtigĩra. Nĩ ndagũtĩĩa to tũtigwĩtigĩra rĩngĩ. Twanathinĩkanio nĩ mawonja maitũ, tũtigwĩtigĩra, nĩ wanjĩra nĩ ũkũndirĩrĩra. Twanorotwo, twanokĩrĩrwo, no we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩ ndakũgoca mũno Ngai mwĩhokeku. Tũtigwĩtigĩra, nĩ twamenya wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ũrĩ tũnyitagĩrĩra na nĩ ũrĩ tũtiragĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kiugo kĩrĩa kwenda gũkũhe gĩgũtongorie weakness-inĩ ciaku, mohũthũ-inĩ maku, na tũtinahutia weakness ciothe tondũ tũtinahutia ya insecurity, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũhutie tũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Aroma 8 kwambĩrĩria karaini ũyũ ya 26 nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli ndagĩka iria Ngai atũhete. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 8 kwambĩrĩria harĩa 26 mũraini wa 26. Kĩu nĩkĩo ngũgũtiga nakĩo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra. Njui kana nĩ wanyita. O ũndũ ũmwe Roho nake
nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nginya nĩ kũhoya. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. No Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno. Ũkĩnyite na ũkĩandĩke meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Tondũ andũ aingĩ matuaga nĩo moĩ kũhoya. Mahoere andũ arĩa angĩ ũru. No andũ arĩa kũũre na andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ kĩanyu. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Atĩ o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra. Roho nĩ kũtũnyitĩrĩra atũnyitagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Tũtirĩ na hinya. Tiga mwĩtĩo wa ũthaka. Tiga mwĩtĩo wa indo. Tũtirĩ na hinya. Nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. No Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Mũcayo wĩna ruo. Mũcayo wĩna kĩeha. Roho agatũthaithanĩrĩra. Roho agatũgwatĩrĩra tondũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndirĩ na hinya. Nĩ njĩtĩkĩtie Roho nĩwe wĩna hinya. Roho nĩwe ũnyitagĩrĩra, Roho ũyũ wa Ngai. Ona tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ no Roho mwene, Roho we mwene, Roho nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Kiugo kĩu kĩnyite no kĩrũmie. Kiugo kĩu kĩnyite no gĩtaũkwo na gĩtikariganĩre na gĩtikoime meciria-inĩ maku. Ndũkanoige we nĩ ũĩ kũhoya. Ndũkanoige we wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Ndũkanoige wĩrahe na ũhoro ũyũ. We atĩ nĩ ũthomithagia kiugo andũ makaigua. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nginya nĩ gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa tũtikoragwo tũĩ nginya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Roho ũyũ mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo. Roho ũyũ agacaya mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Agacaya ũndũ nginya ciugo itiraimanũka. Ciugo itiraimanũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndathire rĩmwe kũndũ gwĩtagwo Thigio. Na marĩ matukũ-inĩ makwa ma kũrĩkĩrĩria wĩra kwa AIPCA. Ngĩthiĩ kanitha wa Thigio ya AIPCA. Mũtumia ũmwe agĩũka festiri. Akĩndora. Akĩnyita guoko akĩnjĩra reke ngũhoere mũndũ wa Ngai. Ndoigire kiugo ona rĩmwe, ona kĩmwe. Roho wa Ngai ũgĩcaya wĩ thĩinĩ wake. Na ndoĩ na ndamenyete. Akĩnjĩra kũrĩa ũrathiĩ kwambĩrĩria wĩra ũyũ wa Ngai, ũthiĩ wone wega. Tondũ nĩ gũtũtiga ũratũtiga. Roho wa Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Roho agĩcaya thĩinĩ wake. Akĩnjĩra nĩ ũgũtũngana na maũndũ, no Ngai ũyũ nĩ arĩ gũtiragĩrĩra. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Akĩnjĩra nĩ ũgũtũngana na moritũ nginya mĩciĩ-inĩ, nginya kũrĩ andũ anyu, no Roho ũyũ nĩ arĩ gũtiragĩrĩra. Nĩ ũkũgerera thĩna-inĩ nginya mabũrũri-inĩ na bũrũri-inĩ, no Roho ũyũ nĩ arĩ gũtiragĩrĩra. Ndereirwo kiugo kĩu Thigio mĩaka 15 mĩthiru. Nĩ mũtumia na nĩ atũraga muoyo. Ona tũngĩaria na thimũ ndahotaga kwaria, ambagia kũrĩra. Roho agacaya. Atĩ tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya.
no roho we mwene niwe ututhaithanagirira na musayo utangiheanĩka na ciugo. Mutumia ũcio akĩhoya, maithori makĩrega gũtuĩka. Maithori makĩrega gũtinĩka. Nĩaikarire ihinda atekumũkania ciugo na atekwaria, tondũ roho nĩ gũcaya aracaya. Mwathani arogocwo. Akĩrĩkia akĩnjĩra ndona ũnene wa Ngai, ndona ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Hunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkona Ngai. Menyerera uge wa Ngai. Ndakwĩra ũhoro wa mĩaka 15 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ tũthaithanagĩrĩra na mũcayo. Ciugo itiumũkanaga. Hallelujah. Ũyũ nĩwe ũrĩkũnyitagĩrĩra, ũkũgwatagĩrĩra, tondũ tũtikoragwo twagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai. Tũtikoragwo tũkĩmenya ũrĩa tũkũhoya ariũ na arĩa ithe witũ. Tũtikoragwo tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũteithia. Roho wa Ngai, mũcayo ũrĩa wĩnaguo wa kĩgongona gĩkĩ, mũcayo ũrĩa wĩnaguo wakwa, ciugo iria irarema kuma, nĩ ndagũtĩĩa tondũ nĩwe ndigĩirwo. Andũ no mathinĩkanie. Andũ a nyũmba yakwa no mangĩtĩre hinya, no roho wa Ngai ndũkanandige wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkanage gũcaya nĩ tondũ wakwa. Ndũkanage gũcaya nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Na ndĩ mawathe maingĩ mũno, no roho wa Ngai nĩ mũtheru. Onawe wĩ mawathe maingĩ mũno, no roho ndakanage gũcaya igũrũ rĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime. Na ndarigĩrĩria na kiugo kĩu kĩa Aroma 8 mũraini wa 26. Na Ngai agũtongorie mũno. Na Ngai agwĩke wega. Humbũria tu ibuku rĩa Ezekieli. Humbũria tu ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli 16. Ngũthomera raini ya 32. Na thome raini cigana ũna. We mũtumia ũyũ, wĩ mũtharia, o we wĩtaga mũrũrĩrĩ ithenya rĩa mũthuri guo. Nĩ mwaririkana hau nĩho twakinyĩtie. Maraya marĩa mangĩ mothe nĩ maheagwo iheo, no rĩrĩ we nĩ gũtega ũtegagĩra anyanya aku, ũkamahaka na indo ciaku we mwene, nĩgetha moke kũrĩ we makumĩte na ndwere ciothe nĩ ũndũ wa ũtharia ũcio waku. Haha ndoigire nĩ tũkwaria na nĩ tũkũhaingĩra mũno, nĩ tondũ wa atumia arĩa mendagia airĩtu arĩa angĩ kũrĩ arũme. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio, na nĩ kũrĩ andũ mendagia atumia na makamahikithania na arũme. Na nĩho ndamũheire ũhoro wa site iria ikoragwo kuo ihingũrĩtwo online cia date site. Atĩ tuonanĩra online tweka atĩa, angĩ makoragwo, angĩ makahika, makora. Nĩ tũgũthoma maũndũ maya mothe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũhoro waku wa ũtharia nĩ wĩkũranĩte na wa aka arĩa angĩ othe a maraya, nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũthingataga atharie nawe, tondũ we mwene nĩwe ũheanaga mũcara na ndũrĩ mũcara ũheagwo. Tondũ ũcio ũhoro waku nĩ wĩkũranĩte na wa arĩa angĩ.
itua rĩaku nĩ itue. We wendagia your cousin kũrĩ mũthuri, we wendagia mũrata kũrĩ mũthuri fulani, itua rĩaku nĩ rĩkũranĩte. We ũheagwo wĩra ũkerwo njethera kairĩtu, njethera mũtumia, ũkarĩhwo. Itua rĩaku nĩ rĩkũranĩte. Nĩ rĩkũranĩte na rĩa rĩangĩ. We woyaga mbeca nigetha wethere mũtumia ũcio mũkũrũ kamwana. We woyaga mbeca ũkaiga kamwana nigetha ũkahe maratathi bũrũri wa Amerika, bũrũri wa nanja, mabũrũri marĩa mangĩ. Itua rĩaku nĩ rĩkũranĩte na nĩ maandĩko maroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ wĩkũranĩte na arĩa angĩ, nĩ ũndũ ũhoro waku wa ũtharia nĩ wĩkũranĩte na wa aka arĩa angĩ othe a maraya. Nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũthingataga atharie nawe. Ũguo nĩ gũtũmwo tũmagwo nigetha ũthario thereme na ũkaheo mbeca na ũkarĩhwo. Tondũ we mwene niwe ũheanaga mũcara, niwe ũneagwo mbeca nĩ mũthuri. Kairĩtu kau gũkanyitũkia nĩ mbia cigana, nĩ 30,000. Ũgageta ũgakera hena gĩthuri kĩrakwenda harĩa na kĩna ploti Kamae, kĩna ploti Joska, thiĩ ũkĩhĩngĩce na kĩna 100,000 mũhuko. Nĩ mũraigua ariũ na arĩa ithe witũ? Ũkarĩhwo 30,000 ũkamũnengera 5 ũkamana na ndũkamwĩre nĩ ndakuonithani nake. Nĩ ũndũ ũhoro waku wa ũtharia nĩ wĩkũranĩte na wa aka arĩa angĩ othe a maraya. Nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũthingataga atharie nawe, athingataga ũmwethere mũndũ mũka. Tondũ we mwene niwe ũheanaga mũcara na ndũrĩ mũcara ũheagwo. Tondũ ũcio ũhoro waku nĩ wĩkũranĩte na wa arĩa angĩ. Thikũ ici ũmaraya ũrahũrwo nginya mũciĩ-inĩ, mũthuri na mũtumia makarĩkanĩra. Nĩ ndetwo mũrĩmo nĩ mũthuri mũna, nĩ mũtumia mũna, reke thiĩ tũkorwo nake kwa ihinda na ithuĩ tũtonge. Onake mũtumia agakũhe kĩrathimo kĩa ũmaraya. Na kaingĩ ũndũ ũyũ ũroneka kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngetwo rũraya nĩ mũtumia, ngera mũtumia wakwa njĩtĩkĩria thiĩ ndetwo nĩ mũtumia fulani, na no mĩeri 6 ngorwo ndakĩra mamu wanyu na cũcũ wanyu na guka wanyu, ngorwo ndaka nyũmba itũ. Tũrĩtharanagia nake tũkĩheraga. We nĩ wĩkũranĩte maũndũ-inĩ ma arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ athuri aigana manathiĩ mabũrũri ma nanja makagwa moko-inĩ ma atumia, na nigetha maritĩinwo wega na makĩheo maratathi na nginya makagũranĩra nyũmba. Ũguo we nĩ wĩkũranĩte. Wĩtagwo wife, paper wife na paper husband. Si ndwe pepo nyeusi. Thayũ wa Mwathani ũrogĩa na inyuĩ na hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na roho wa Ngai atũtirĩrĩre. Ngai ndaremetwo nĩ gũkũheithia maratathi wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ngai ndaremetwo nĩ gũkũnyitĩrĩra, roho wa Ngai ndũremetwo nĩ gũkũnyitĩrĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Maya maũndũ nĩ tũgũthoma na tũtiramaruta nja ya maandĩko, tũrathoma maandĩko. Ngai atũiguĩre tha. Jehova Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega na amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũririkane. Jehova aromũrathima, Jehova aromũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Jehova amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake
na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maruga mĩte na thũmbĩ ciao cionokio
agĩtua cira mwena Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegooca na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.